Akiaria kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St John's mwena wa Gathiga kaunti-inĩ ya Kiambu, Seneta Kimani Wamatangi nĩorĩtie anene a borithi o hamwe na angĩ a thirikari makinyũkie makinya mahiũ gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩra kaunti ĩyo ya Kiambu. Either moe hatua meke ũrĩa magwo nĩ gwĩka ũhoro ũcio wa ũkora ũthire immediately, kana moe indo mathiĩ tũrehere andũ arĩa mekũruta wĩra o ũguo tu. Thikũ inya hĩtũku cibu wa Gesha nĩoragirwo nĩ andũ matoĩkaine, na ningĩ thutha ũcio mũndũ ũngĩ ũĩkaine ta Peter Kĩarie akĩũragwo nĩ mĩitũ thutha wa kũingĩra gwake mũciĩ. He wave kana kĩndũ kĩho kĩrokire kana gĩũkĩte gĩgakorwo gĩkĩa kũrehe kana gĩa gũcokia waganu wa ahũrani na oragani thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. No borithi gĩcigo-inĩ kĩu matirĩ toro nĩ tondũ nĩ mahithũkĩire nyũmba ĩmwe mwena wa Ndenderu kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu na mona mĩcinga ĩrĩ magĩka birigiceni ĩyo. And as members of the Sub-County Security and Intelligence Committee, we've been very concerned. We've done our level best. We've been able to put strategies in place, and we realize that those strategies are now beginning to yield some fruits. Mĩcinga ĩyo ĩrekũĩrwo nĩyo yahũthĩrirwo kũraga cibu wa itũra rĩa Gesha. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.